Kwa ihinda rĩa thikũ inya, ũũ nĩguo maũndũ makoretwo mahana, o mũndũ na mbĩga ciake agĩthiĩ gũcaria thayũ kũrĩa ũngĩonekera, na arĩ gũthaitĩra mĩoyo yao thutha wa ũgitĩri kũhagũka na gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya ya aikari aya. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte thukuru kenda imwe irĩ cia thekondarĩ kũhingwo. Arimũ na arutwo makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ, amwe magĩtigwo matarĩ na wĩki, o tiga kwĩhitha mĩtitũ-inĩ nĩguo gwĩthema kũhithũkĩrwo ndagĩka o yothe. Nimetoka kule na tulikuja after. Mimi kwa sasa ninasoma free, lakini kuja nyumbani ndio kuna shida. Huku hakuna watu kulala. Kama mnawapa uniona mimi saa hii penye nimetoka tu kwa msitu tunalala, alafu asubuhi tunaelekea nyumbani. Na walimu wameokopa, walimu wametoroka, hakuna kile hakuna mtu wa kuhifadhi, wanajaribu kupeana ujumbe, tena ujumbe wanasaidia wajambazi, kwa hivyo hakuna mtu mwenye wanaweza kuamini. Majambazi hao ambao wanahangaisha wananchi wanajulikana kwa majina, na ni majambazi ambao wametia hofu katika maisha ya wananchi. Aikari aya nĩ moritie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, nĩamu aikari aya nĩ magagĩte mũno na gũcũngĩrĩria arutwo aingĩ kwaga kwamũkĩra mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũmwe na kũhotomia ũhũri wa biacara mwena ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.